Imwe kwa imwe ambunge ya gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri marĩkia kũrekereria ndũmĩrĩri ya kũnyita mbaru minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki marĩ mwena wa Nyahururu. Ambunge amwe kuma Kiambu macerete itũra-inĩ rĩa Nyambarĩrari kũrĩa tabarĩra ya waki wa barabara ya Mau Mau ũrathiĩ na mbere. Mũbango ũrĩa wĩho thĩinĩ wa thirikari gũtirĩ kĩndũ gĩkũrũgama. Barabara ici ciambĩrĩrio ũguo igũthiĩ ciothe igĩthondekagwo na nĩgetha maũndũ marĩa tũkoretwo tukĩrĩra wananchi kana ona marĩa twamerĩte nĩgetha matũhe kura mone nĩ marathiĩ makĩhingaga na thirikari itũ nĩ ya kuga na gwĩka. Ambunge aya arĩa nĩ hamwe na John Kĩrago Chege wa Limuru ũrĩa ũrauga arĩa marehokeirwo wĩra wa gũtindĩka tabarĩra ici nĩ matiganĩirie wĩra ũyũ na kwanjia kwĩhũrĩra ndebe. Na kuoguo na ithuĩ tukauga onake arore muno project iria ciĩ thĩinĩ wa region ĩno itũ tondũ ona ithuĩ torĩa twaheanire kura thĩinĩ wa area ĩno no twende ona project citũ ikorwo move smoothly. Anne wa Mũratha mũmbunge wa kaunti ya Kiambu akĩmũrĩka mũnini wa president Rigathĩ Gachagua na kũmũmenereria nĩ kĩrĩa arauga nĩ kwĩyenda. Rĩu akiuga matongoretio nĩ Kithure Kindiki nĩ arĩhotaga kwarĩrĩria mathĩna ma gĩtarũ gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ya ndundu ya minista. Tũgĩe na maũndũ magĩtuĩka lobby ona ithuĩ tũkorwo twĩho tũkĩrombĩrwo maũndũ marĩa twerĩire andũ tondũ tũtingĩaga kũhingia maũndũ marĩa na especially ona maũndũ marĩa mamwe manjĩrĩirio nĩ the former president Muigai wa Kenyatta. Alice Ng'ang'a nĩ mũmbunge wa Thika akiuga marakoretwo magĩtaha na kũrehe tabarĩra matũra-inĩ iria iracokete na thutha na gũkwama nĩ kwaga wa gũcitindĩka nĩguo igaĩrwo mbeca, na rĩu nĩ marĩnyitanagĩra na Kithure Kindiki gũtigĩrĩra tabarĩra yothe yerĩirwo mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ nĩ yakinyanĩra. Tũragĩa kuga atĩrĩ at the end of the day Wanjikũ akarora nĩkĩ we warehire, Wanjikũ akarora nĩ wĩra ũrĩkũ we warutire. Ambunge aya mamũrĩkĩte mũnini wa president Rigathĩ Gachagua makiuga akoretwo ategũtĩya president na kũgayania mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Tũrĩ o gĩkĩro gĩkĩ gitũ gĩa kĩrĩma no tũrabatara gũkorwo twĩna kĩongo kĩega kana hihi mũtongoria ũrahota kũnyitĩra maũndũ thirikari-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.